Wa
kafadi gane na mathi goroma yererewe kafadi gane na juko goroma hererewe kafadi gane na jabio goroma hererewe kafadi gane na romena goroma hererewe. Hallelujah. Mwiroreri we mwega, nie ndi mwega. Jesu ni mwathani na ni ahonoketie ngoro yakwa na ni amirwirire. Uguo rucini rwa umuthi nikio ndaroka kuga ni mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa. Ngagikuria atiriri, we ni ahonoketie ngoro yaku rucini rwa umuthi? Ni arwirire ngoro yaku rucini rwa umuthi? Ni yakwa ni ndwirire nona yaku noguo ndirehoka. Ngakena ni kumenya ati we murwirire ni tondu ni urokete thini wa ndie-ini ndiku nigetha tuthathaie Ngai witu o haha thini wa Theophilus TV. Ngagitwo Pastor Betty na ngagicokeria Ngai ngatho ni kumenya ati maritwa timo magatukinyia iguru. Kindu kiria gitigatukinyia kwa Ngai ni uthingu no theru no horo wa ma. Uguo ni ngikwira nawe we wina title nene, we uretwo governor, ugetwo maritwa manene, macio matigagukinya iguru kwa baba. No kindu kiria gigagukinya iguru ni uthingu no theru no horo wa ma na gutungatira andu wina ngoro njega, ukimenyaga ati Ngai uyu nduri wa muona na maitho no ni wonaga muhuano wake, muhuano wa Ngai, na niwe nie na niwe acio Ngai aguthurite nigetha matungatire o haria hothe uri, haria wigitwo ni Ngai. Either we manager, either we mwarimu, either we ndagitari, maritwa macio mothe gutire kundu magatutwara. Kindu kiria gigatutwara iguru no uthingu no theru no horo wa ma. Na nikio ndoka gukuririkania Ngai uyu uhotithagia mundu gukorwo muthingu mahinda maria eririria gukorwo muthingu. Niwe twoka kugathiriria guku gwa Theophilus TV, murata wa Ngai, tukigocaga ritwa riake tondu guku gutiri undu ungi ni ndimwiraga no kugoca ritwa ria Ngai witu na kuria bararia na kiugo giake gigoka kiumanite thutha, kiugo gia kirathimo, kiuga kiria gitatukanite. Uguo niguo nie njui na ngagicokeria Ngai witu ngatho ni rucini rwa umuthi, rucini utari waruona ringi mwiroreri, ona nie rucini itari ndaruona ringi. Uguo twina undu wa kwira Ngai witu ni thengio uri o hari uri, ona nie ndi haha ndi thiini wa Theophilus. Ngagicokeria Ngai ngatho ni undu wa gukorwo ndina our camera urio twoya guku kana uria uraoya ihinda-ini riri etagwo Mirika Kariuki. Na ngagicokeria Ngai witu ngatho ona ni undu wa Jimmy Kiongo. Ngai wa moyo aromarathima, ni wakimaigua ni andu mehokete Ngai. Ndikwenda kumarutira we uira wao no nie ni njui ni metikitie Ngai na marutaga wira wa Ngai me rungu rwa thi wa Roho Mutheru. Uguo Ngai wa moyo aromarathima na aromeka wega. Na kuo guku gwa Theophilus TV tugagikorwo twi haha uguo tukinyangite na tugagicokeria Ngai ngatho ni undu wa Ngai guturathimira ndungata iria onanirie na kioneki giki nigetha na ithuĩ tukorwo turi haha tugagicokeria Ngai ngatho ihinda-ini riri twita Theophilus TV.
ai o ithuĩ tũrĩ gũkũ tũkauga nĩ thengio nĩ ũndũ wa our reverend, Ngai amũrathime, tũkauga nĩ thengio nĩ ũndũ wa our bishop, nĩ tondũ kĩoneki gĩkĩ tiga nĩo tũtingĩrũgamĩte haha. Onawe Milika video ndũngĩramĩoya, ona Jimmy Kiongwe kũrĩa producer ndangĩrĩ hau, tiga nĩ kĩoneki gĩkĩ Ngai wa muoyo amanengerire nao makĩtuĩka agũkĩnyitĩrĩra na gũgĩkinyũkithia kũringana na ũrĩa Ngai endaga nĩgetha tũgakinyanĩra haha tũkinyĩte. Ũguo rĩ, ngagĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa kuona we mwĩroreri, nĩ ndĩrakenio nĩwe rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe nani, na ngakenio nginya nĩ arĩa tũcemanagia makauga nĩ tũmwĩroragĩra TV-inĩ, tumaga kũu mahinda marĩa na inyuĩ mwehera. Ndiũĩ nĩ mahinda marĩkũ tweheraga tumaga kũu mahinda marĩa na inyuĩ mwehera. Ũguo nani ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ kũigua atĩ mũkoragwo hamwe na ithuĩ mahinda marĩa kiugo kĩa Ngai kĩrario rũcinĩ nĩ our bishop, gĩgacoka gĩgoka gĩkario nĩ our reverend. Ngai wa muoyo aromũrathima. Inyuĩ mũkoragwo TV-inĩ, angĩ nĩ maranjĩraga nĩ matwĩroragĩra me mala, anyina wa Mũthoni, Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. No ũndũ ũrĩa ingĩmũmĩrĩria nĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ, wona mwatuĩka akũnyitia kiugo kĩa Ngai nama njĩtĩkĩtie na ndĩna wĩtĩkio na niĩ ndĩkĩnyitie njĩke ta ũrĩa kiugĩte na ndĩkĩrũmĩrĩre, no tũkonana na no tũgakenanĩra mũciĩ ũcio wa igũrũ. Ũguo rĩ, niombeni kuombee tukaweze kuonana paradiso. Haleluya. We hau ũguo kahoera na niĩ ndĩ haha ũguo ngakũhoera, tũgetana na igũrũ nĩgetha nake Ngai witũ agagĩkorwo agĩka maũndũ mega, nĩ tondũ mahinda marĩa twamwĩta nĩ aiguaga na nĩ ahingagia na nĩ ekaga. Kĩndũ kĩrĩa ngwĩraga mwĩroreri nĩ kwaga kũgĩa na nganja. Ndũkanagĩe na nganja na Ngai, ikaraga ũmwĩtĩkĩtie igana kwa igana atĩ ona wona ta taroka ũkagĩa na hinya wa kũmenya atĩ Mwathani witũ ndarĩ aconora wake ũrĩa wothe ũmwĩhokete ndangĩgũconora na ndagagũconora. Na ngĩkũmenyithia mũthenya ũcio ũngĩ ngĩkũririkania atĩrĩrĩ, ũngĩkahoya wone ũndũ ũcio ndũrahinga, ukamenyaga Ngai witũ, kana wone ũndũ ũcio na Ngai witũ nĩ aweheria thĩinĩ waku, ndũraũhoera, ndũraigua kũũhoera ũndũ ũcio ũrahoyagĩra, menya Ngai witũ ndarawenda na atekwenda ndendaga. Ũndũ ũrĩa ũhoyagĩra ũkaiguaga ai aca nĩ hoire mũno ũndũ ũyũ, na tondũ ndĩũhoire mũno rĩ, nema nĩ thirire ya kũũhoera, ũkamenya ũndũ ũcio Ngai witũ ndarawenda. Naguo ũrĩa ũhoyaga ũkaiguaga ũrĩ ona ũndũ ũcio wa kũhoera ũndũ ũcio, ũrĩ ona ũndũ ũcio, ũrĩ ona breakthrough ya ũndũ ũcio nake Ngai witũ nĩ akoragwo akĩũmenya na no mũhaka agakũhingĩria. Ũguo rĩ, nĩ wega gũkũranaga mahinda ma Ngai marĩa atarenda ũndũ na mahinda marĩa arenda ũndũ, tondũ ona tani nĩ hoyaga ngaiguaga nema ya ũndũ ũcio nĩ yathira, ngamenya ũndũ ũcio Ngai witũ ndarawenda, ngatigana naguo. Na angĩkorwo Ngai witũ ndarawenda rĩ, ũgwĩthingĩrĩria waki, nĩ tondũ mahinda marĩa Ngai witũ atarenda ũndũ nĩ agũturagĩra njĩra ya rĩũrĩro, nĩ agũturagĩra njĩra ya rĩũrĩro, agakuonia haha nĩho wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩgera, na wona wagera haha maũndũ mothe me sawa. Ũguo Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu, nĩ mũnene, nĩ mũtugi, arotuga ngoro yaku tũgĩthiĩ kũmũthathaia, arwambararia ngoro yaku tũgĩthiĩ kũmũthathaia. Rĩu ngwenda atĩrĩrĩ, we wĩ hau mwĩroreri rĩ, ndĩrenda ũhinge maitho maku na niĩ hinge maitho makwa, wambĩrĩrie gwĩta mũthamaki wa thamaki. Na nĩ njũĩ wona watuĩka wa kũmwĩta kĩrĩa wĩrirĩirie kĩna ma, o ta ũrĩa reverend witũ atwĩraga atĩ Ngai acũthĩrĩria merirĩria maku, ti merirĩria moru, ti merirĩria moru, akorane na merirĩria ma ngoro yaku marĩa wĩrirĩirie mega. Nĩ tondũ kũrĩ maũndũ ũngĩkorwo ũkĩhoya no ndwĩrirĩirie, ti maũndũ mega ũrahoya wĩ mbere ya Ngai. No ũkorwo ũrahoya ũkauga Pastor Betty ndamũtomithia arokua, aroharagana, arogwa hau arũgamĩte mathabahu-inĩ, macio Ngai witũ ndangĩigua. Na nĩmo twĩragwo atĩrĩrĩ, Ngai akoranaga, aroraga kĩrĩa, yani aroraga lengo, ũrahoya kĩ. Ũguo rĩ, ngakwĩra ũhinge maitho tũhoe,
na tugoce Ngai haria Ngai egutuhotithia na haria roho wa Ngai egutuhotithia. Rekei tuhoe na twitikanirie hamwe na tugwitikaniria Ngai witu ni mwega na ni mwihokeku. Wa mbere ni ucio tugwitikaniria na ni mwihokeku na ni munene na ni muthingu na ni kihoti wa mothe. Ni ahotaga maria maremaga mundu, Ngai witu ni ahotaga. Hallelujah. Ritwa ria Ngai rirogocwo na ria mbarare. We ni uhotaga, we ni uhotaga maria maremaga mundu, Ngai we ni uhotaga, we ni uhotaga, we ni uhotaga maria maremaga mundu, Ngai we ni uhotaga. Baba nĩ thengio rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ gũgũtĩa tũgũgũtĩa Jehova. Twĩ haha tũrũgamĩte thĩinĩ wa Theophilus TV, twĩ haha tũrũgamĩte Facebook na YouTube mũthamaki, tũrĩ na eroreria ya Ngai. Tũkirĩte ki Jehova mbere yaku, ona mbere ya gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha kĩa ũnene na kĩa ũthingu, tũgĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ mwega warĩkia gũtũhe Ngai. Jehova, tũtirakua mũthenya ũyũ tarĩ wa kawaida, no nĩ tũrakua mũthenya ũyũ nĩ wa gũgũthathaiya na mana roho. Jehova, rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ wa gũkwambararia na mana roho. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ wega nĩ twagũtĩa Ngai mwega, nĩ wega nĩ twakwambararia mũthingu, nĩ wega nĩ twakwambararia kĩhoti, nĩ wega nĩ twakwambararia Ngai mwega na mũigua-tha. Gũtirĩ tawe na gũtikagĩa tawe. We nĩwe ũtũire ta ũrĩa ũtũraga, ũguo nĩguo ũrerire ndungata yaku Musa. Na rĩu thĩinĩ wa tũnua twitũ Jehova, ona ithuĩ nĩ tũkumbũra na tuge nĩma we nĩwe ũtũire ta ũrĩa ũtũraga, nĩma we nĩwe Ngai mũthingu na kĩhoti. Amũkĩra ũgooci wothe Ngai mwega. Nyarĩrĩ-inĩ ciaku nĩho tũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nyarĩrĩ-inĩ ciaku nĩho tũka mũthamaki, tũgĩgũtĩa na tũgĩkũinamĩrĩra Ngai, tũkiuga nĩma tũtionete ũngĩ ũhuana tawe, tũkiuga mothamaki wa thamaki ona tũtionete ũngĩ tũngĩgerekania nawe. Nĩ wega mũthamaki, nĩ wega Roho Mũtheru, we ũtagarũragwo nĩ mũndũ kana mahinda, we ũtũire wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha kĩa ũnene na kĩa ũthingu. Nĩ tũrakũgoca rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ona tũgakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, amu wĩ Ngai mwega. Nĩ ũkoretwo mwega mĩtũrĩre-inĩ itũ, ona mawĩra-inĩ maitũ nĩ ũkoretwo mwega Mwathani, ona mĩciĩ-inĩ itũ nĩ ũkoretwo wĩ mwega Ngai. We ũtagarũragwo nĩ mũndũ kana mahinda, nĩwe tũragathĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũnua twitũ twĩtĩkĩrie mũthamaki, tuge wĩ mwega mũthamaki mwega. Tũnua twitũ twĩtĩkĩrie Jehova, tũgũthathaiye rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩria tũnua twitũ mũthamaki, twambararie rĩtwa rĩaku Ngai, nĩ tondũ wĩ mũthingu na wĩ mũigua-tha, ndũrĩ wonekana na gũtirĩ kuonekana ũngĩ tawe. Jehova, ona rungu rwa iria gũtirĩ tawe. Mũthamaki kũrĩa gũthiaga kũrongorio Ngai ingĩ, we nĩwe Ngai. We nĩwe Ngai ona kũrĩa kũriku mũno, we nĩwe Ngai ona rĩera-inĩ, we nĩwe Ngai ona igũrũ matu-inĩ. Jehova, na nĩkĩo tũrauga wĩ mũtheru, na nĩkĩo tũrauga ndũhotagwo, ndũkahoteka Ngai. Njamba ya ita, nĩ twagwĩta rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha ũkorwo hamwe na ithuĩ mũthamaki, nĩgetha ũtũrũĩrĩre Jehova Ngai, nĩgetha ũtũtongorie mwene hinya, nĩ amu tũtingĩhota tũtarĩ nawe Ngai. We nĩwe hinya witũ, we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gitũ, ũtũũro witũ nĩwe Ngai, ona gĩkeno gitũ mũthamaki nowe. Njĩra ya ma nĩwe mũthamaki, njĩra ya muoyo nowe Ngai. Nĩ twagũtĩa mũthamaki ũrĩ tha, nĩ twakũinamĩrĩra mwene hinya. Tũrauga ũrogocwo Ngai we, ũrokumio nĩ tũnua tũtũ twitũ Mwathani, ona meciria maitũ reke makũgoce Ngai, ona ngoro citũ mũthamaki
reke cithugunde muthamaki uhoro wa mawiko maku, reke ciane cigie na uhoro wa kumenya uhoro wa mawiko maku Ngai, nĩ tondũ wĩ mũthingu wĩ mũiguatha, gũtirĩ tawe muthamaki, we ũtũrutĩte o kũraya ma Ngai, ũgatũkinyia haha tũkinyĩte Baba, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ matwana ikũrũka Mwathani, ona twanakora mĩambato mwene hinya, no ndũrĩ watũtiganĩria Ngai, nĩ ũkoragwo wĩ hamwe na ithuĩ muthamaki, nĩkĩo nĩ twagũcokeria ngatho Baba, nĩkĩo nĩ twakwambararia Baba, twanekorerera muthamaki tũrĩ mathĩna-inĩ Ngai, twanekorerera muthamaki ona twĩ ndwari-inĩ Jehova, no ndũkĩrĩ watũtiganĩria mwene hinya, ndũkĩrĩ wareka muthamaki ona tũragwo nĩ ndwari Mwathani, no ũtũrekete tũtũre muoyo. Na rĩu muthamaki nĩkĩo twoka mbere-inĩ yaku Jehova, gũkwĩra wĩ Ngai mũnene na mũthingu, wanahota mĩtũrĩre-inĩ itũ oro na hau kabere Mwathani, wanahota muthamaki, wanatũtongoria Jehova, wanatũrũĩrĩra Ngai, wanatũhe hinya muthamaki, wanatwerũhĩria hinya Jehova, muthamaki wa thamaki, maũndũ manoka mwene hinya, muthamaki no ndũrĩ wareka tũrwo nĩ hinya, nĩ ũtuongagĩrĩra hinya Mwathani, tũgathiĩ na tũtiranoga, tũkombũkio nĩ maũndũ muthamaki, no tũtirĩ twahũma mwene hinya, nĩkĩo nĩ twagũcokeria ngatho, nĩkĩo nĩ twakwambararia, nĩkĩo twauga wĩ mwega, nĩkĩo twauga wĩ Ngai witũ, nĩkĩo twauga nĩ ũhotaga, nĩkĩo tũrauga muthamaki gũtirĩ ũngĩ wanatũgitĩra, gũtirĩ ũngĩ wanatwarana na ithuĩ kuma harĩa tumĩte Jehova, o kuma nda cia aciari aitũ muthamaki, oro hau watũigire mwene hinya Jehova, nĩ tũkuonete ona tũgĩũka gũthiĩ na magũrũ, ona tũgĩũka gũtuĩka twana tũgũikara thĩ Jehova, nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ ũhoti Mwathani, nĩ ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ, ona thaa ici tũrĩ atumia na athuri na anake na airĩtu Ngai, no tũkuonete Mwathani, githĩ ndũragĩtũgitĩrire, githĩ ndũragĩtũrĩithirie Mwathani, ona mahinda marĩa tũtareyũĩ Ngai, Jehova ũratũkinyanĩria haha tũkinyĩte, twĩna ũndũ wa gũkwĩra nĩ thengio Mwathani, tondũ twĩna ũndũ wa kwambarĩria rĩtwa rĩaku Ngai, twĩna ũndũ wa gũkũgocera ta Theophilus TV muthamaki, twĩna ũndũ wa gũkũgocera muthamaki mwene hinya, ona aya marĩ YouTube na Facebook muthamaki, mendro na ũndũ wa kuga nĩ thengio Ngai, twaririkana kũrĩa ũtũrutĩte, twaririkana mawĩko maku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ muthamaki, tũkahotwo nĩ wega waku, tũkahotwo nĩ hinya waku, tũkahotwo nĩ ũtugi waku, tũkahotwo nĩ ũnene waku Mwathani, tũtirĩ ũndũ tũngiuga Mwathani, no tũkũinamĩrĩire, no tũkũinamĩrĩire Ngai, tũnua twitũ Ngai, tũihũrĩte ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũnua twitũ muthamaki mwene hinya, tũihũrĩte ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ, kuga nĩ wega Mwathani, kuga nĩ wega mwene hinya, amũkĩra ũgooci, amũkĩra ũgooci Ngai mwene hinya wothe, amũkĩra ũgooci Baba, ũrotĩka Baba, ũrotũra ta ũrĩa ũtũraga, ũroneneha mũno makĩria Ngai, makĩria wa ũrĩa tũĩ, kana makĩria wa ũrĩa tũngiuga Ngai, wĩ mũtheru muthamaki, nĩ ũrĩ hinya Ngai, nĩ ũrĩ ũhoti, awa nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakũinamĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa. Amen, amen, amen. Thank you. Thank you, Holy Spirit of God. Mũremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda, aria Baba mũrĩa horo na airĩtu Baba mũrĩega na ciana cia ngenge, ndĩratũire ithĩte ngoro kiugo
wa saitani roho kakeikurira ngikena na ngiririria roho tuthie nake aria baba muria oro na ireto baba muria gana ciana cia ngenge aria menaguo njeru othe marĩ naku na Jesu nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge mukona mwamenwo na muthurwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge gĩkĩ gĩrĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ oro nĩmoĩmerire matingetigana aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia birimi ũkeio matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge Ngai we mũhihi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua ndĩũhihinyĩte ndĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ ingĩire na ruo na maithori tondũ rĩ mũmbi Ngai na mũthondeki ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩndagĩrĩra Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda we mũthatũri mũtumia wa Manoa atũire arĩ thata na nyuaga njohi ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni Ngai we mũhihinyi ona ningĩ we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩguonete nĩũhihinyĩte ũgathondeka
wa kanitha waku na ndungata ciaku ukimunyita na guoko gwaku ukimutura ukimuhi wi muthamaki wi Ngai iguru ria ngai ciothe ni wega Ngai ni uturwiriire ni uturirikanite ni utuhotanire toka kuga ni wega toka gucokia ngatho toka kuga urokumio ni tunua twitu toka gugutia iguru ria maria wikite iguru ria maria muthamaki utekite ni toga ni wega mwathani ni wega Murungu uri tha ni we Ngai ni we muthamaki ni wega mwenye tukiugia atia twi mbere yaku mwathani no twagire ciugo cia gukwira tondu ni utwaranite hamwe na ithui tutingicokia tutingikuruta mahitia na ndurutagwo mahitia Ngai nitwagucokeria ngatho nitwakunenehia Ngai wihokeku waku ni wa kugegania na ciaku ni cia kugegania ni tondu muthamaki ona kuria tumite ti maundu twikite mega mwathani ti maundu twikite ma gugukenia Ngai oni undu wa tha ciaku cia kugegania ni undu wa wega waku uria utamenyekanaga uria utarie utindanitie hamwe na ithuĩ na ũgaikarania hamwe na ithuĩ nikĩo twĩna ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thank you Holy Spirit. Roho Mũtheru nĩ twagũtĩĩa, Roho Mũtheru nĩ twakwambararia, Roho Mũtheru nĩ twakũnenehia, Roho Mũtheru nĩ twakwĩnyihĩria. Wĩ Ngai gũtirĩ tawe, wĩ Mũtheru gũtirĩ tawe, wĩ Kĩhoti gũtirĩ tawe, wĩ Mũthamaki gũtirĩ tawe. Asante Mungu mwema, ni asante. Wa ajabu twasema ni asante. Mwaminifu twasema ni asante. Umekuwa mwaminifu katika safari, umekuwa mwaminifu. Nitoga gukorwo turi ehokeku, Ngai witu wi mwihokeku, nduri waga kwihokeka miturire-ini itu, nduri waga kwihokeka miturire-ini itu na micii-ini itu. Ni ukoretwo wi mwihokeku Ngai, ni ukoretwo uri Ngai njamba ya ita, tondu ni tukuonete ugiturwirira, ni tukuonete Ngai. Tungiuga atia hawa, tungiuga atia, tutire na wakuga rucini rwa umuthi. Twaririkana kuria uturutite, twaririkana tha ciaku icio njigu,
twagĩte wa kuga no tugire wĩ mwega no tugire wĩ mũtheru no tugire wĩ kĩhoti no tugire wĩ mũrĩithi nĩ twakũgoca nĩ twakwambararia nĩ twakwĩnyihĩria twĩ hau tu nyarĩ-inĩ ciaku tũgĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa ihinda-inĩ rĩrĩ Mwathani ũratũnengereirie twĩ moko-inĩ maku nĩ tũkenete nĩ kũmenya Mũthamaki ũratũririkanirie na maandĩko maku matheru Ngai atĩ guoko gwaku nĩkuo kũrĩtwathanagĩra nĩ thengio guoko gwaku nĩkuo kũrĩtwathanagĩra mwene hinya nĩ twagũcokeria ngatho guoko gwaku nĩ gũgĩethane kanitha-inĩ waku Ngai guoko gwaku nĩ gũgĩethane bũrũri-inĩ witũ nĩ twakũgoca na twakwambararia ĩyo ũrambanĩrĩirie hamwe na ithuĩ ĩyo tũkinyĩtie haha tũkinyĩte ĩyo ũronire nĩ wega Mũthamaki Mũthamaki ũrĩa ũraneanire thĩinĩ wa bũrũri ũyũ akorwo e Mũthamaki Jehova twathanĩre nĩ ũndũ wa hinya waku Ngai eke guoko gwaku gwathana igũrũ rĩake mwene hinya ona igũrũ rĩa thirikari itũ Mwathani tweneana moko-inĩ maku twarathĩra mwaka wa mbere nĩ mwaka wa kĩrathimo igũrũ ritũ twarathĩra mwaka wa kerĩ nĩ mwaka wa kĩrathimo mwaka wa gatatũ na wa kana nĩ twaũrathĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ ona wa gatano nĩ twaũrathĩra nĩ mwaka wa kĩrathimo kũrĩ ithuĩ twĩhokete rĩtwa rĩaku Ngai nĩ mwaka wa kĩrathimo nĩ mwaka wa gwathanĩrwo nĩ guoko gwaku mĩaka ĩyo yothe nĩ mĩaka ya gwathanĩrwo nĩ guoko gwaku Ngai nĩ twagũtĩĩa na twagũkumia nĩ tũmenyete ũguo Mwathani nĩ tũmenyete ũguo Ngai mwega twarathĩra bũrũri ũyũ Ngai bũrũri wa kĩrathimo nĩ bũrũri Mũthamaki tũrĩceragĩrwo nĩwe mahinda marĩa twagwĩta Mwathani nĩ ũrĩũkaga ndũgatũtiganĩrie ndũrĩtũhithaga ũthiũ waku Mwathani nĩ twakũgoca nĩ twakwambararia amũkĩra ũgoci wothe Mwathani nĩ wega Ngai twagũtĩĩa na twakwambararia igũrũ rĩa mabarabara mothe bũrũri-inĩ witũ Ngai twaria hinya twaria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru tũgĩthiĩ na tũgĩcoka twaneana mabarabara maitũ moko-inĩ maku Ngai kaunti-inĩ ciothe cia bũrũri wa Kenya Jehova gũtirĩ thakame ĩgũitĩka thakame Mũthamaki innocent gũtirĩ ĩgaitĩka mabarabara-inĩ maitũ twaria hinya wa thakame tũiguĩre tha Mwathani twaria hinya waku igũrũ rĩa ũthamaki ũyũ hinya waku Ngai ũthamake Mwathani igũrũ rĩa bũrũri ũyũ igũrũ rĩa ũrĩa wĩthurĩire Mwathani ũcio ũrarekire akorwo ho Mũthamaki twaria hinya waku twaria ũtongoria waku Mwathani mwene hinya amu nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti Ngai nĩ twagũtĩĩa na twakũinamĩrĩra tũtongorie tũiguĩre tha
tuhonokie turuirire tuhonokie tuonie njira ciaku tuteithie ta bururi gukwihoka iguru ria maundu mothe tukamenyaga ati we niwe Ngai na gutire tawe ni wega Jesu ni wega Mwathani mwega mutugi na muiguatha muhotani na murui bara ni twakugoca ni twakwambararia thiini wa ritwa ria Ngai thi Ngai morio na Ngai Roho Mutheru tutekuriganirwo ni aya me mathibitari Ngai macerere muthamaki umahonie aria marwarire micii Mwathani mahonie aria me mawira-ini na matiraigua wega Jehova mahonie ni tondu twagwita ni utuiguaga Mwathani tuhonie honie andu aku Mwathani mirimu yothe muthamaki mahonie mirimu ya ngororo hamwe na meciria mirimu ya muturire mahonie ni tondu wi Ngai maririkane me Facebook na YouTube na television-ini Mwathani mahonie ni tondu wi Ngai acio ngumo na ugoci ciothe igucokerere ni tondu gutire ungihota kuharurukia uhonio o tiga we muthamaki wa thamaki ni wega Ngai mwega ni wega Roho Mutheru ni wega mumbi wa thĩ na wa iguru ndakugoca na ndakwambararia kanua gakwa kaihurite ugoci rucini rwa umuthi wakuga ni thank you Ngai ni thank you ni mothe iguru ria mothe wi Ngai ndakugoca na ndakwambararia thiini wa ritwa ria Ngai thi Ngai morio na Ngai Roho Mutheru ndahoya na ndacokia ngatho amen amen thank you Holy Spirit of God. Yaro,
moneku twetereire Mwathani na mugambo wa coro roakirie kwambata chothereirie kaviro Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele yako ninainama. Mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua. Mimi ninakuabudu. Nasema haleluya. Nĩ Ngai ũtahotagwo mũnene, mũtugi na mũthingu. Nĩ Ngai ũtahotagwo ore ona kana rĩ. Nĩ Ngai ũtahotagwo mĩndĩ ona mĩndĩ. Nĩ Ngai ũtahotagwo ore ona kana rĩ. Nĩ Ngai ũtahotagwo mĩndĩ ona mĩndĩ. Mwĩroreri ta kĩmenye Ngai ũyũ witũ ndahotagwo. Na nĩkĩo tũramwĩra nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũrĩa guothe atũrutĩte o kumia ũrĩ nda ya mamu wanyu. Ona nginya hau ũrĩ wĩ Facebook, wĩ YouTube, wĩ TV-inĩ ũgĩthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai,
ukirorera Theophilus TV nigetha tukumie mawiko ma Ngai twi hamwe twaririkana kuria Ngai witu aturutite waririkana kuria Ngai witu akurutite ati wari okana kanini karugenge Ngai witu agikumenyerera Ngai witu agikurora agigukinyaniria hau ukinyite agikuhe wira ukinene hona ihinda-ini riri utari wira no aretwo Ngai muheani wona wa mwihoka ona ihinda riri utari mwana etagwo Ngai muheani ni tondu anakihe ndungata ciake ciana ni aheire Elizabeth ona ari omukuru akimuhe mwana uguo ndatigite gwitwo Ngai muheani no Ngai muheani we otari we winacio nawe ukamenyaga ati ni Ngai muheani ni aheire uguo twina ndu wa kumwira ni thengiu we otari na gikeno ni Ngai muheani wa gikeno uguo wina ndu wa kumwira ni thengiu ni tondu korwo ndakiriho cio heanaga gikeno ri no tukiage ngatho cia gucokia no riu tondu eho na ni aturaga na no we urerire Musa we niwe otuire tori aturaga ari oho uguo tugakena ni kumenya atiriri maundu mothe turi namo turi na Ngai twina maundu mothe twina ndu wa kwira Ngai witu ni thengio uguo ihinda-ini riri kana rucini rwa umuthi ni ngoro yakwa na noguo ndirehoka nawe ngoro yaku mwiroreri ni ihinda ria kwira Ngai witu ni thengio utegucuthiriria muthenya wa umuthi ni mariku uragerera ona ni tegucuthiriria muthenya wa umuthi ni mariku mangeteire hinya no undu ni atiriri Ngai witu ni Ngai na ni tukumwira ni thengio rucini rwa umuthi ni mawiko make ndihuguraga na thutha ngeyuria na ngoro niki kiandiragia mawiko ma Ngai atua guka muturire-ini waku akuroraga akagegia ngoro yaku ugaikara we mumaku ugaikara urigitwo ni atia uguo ri ritwa ria Ngai witu rirogocwo na ria barare tondu ni ritwa inene riu riturerirwo atiriri ika ritwa ria Ngai rikiri bata atia guku thi guku muhuro wa riua riu ri na maundu mothe maria mothe urenda maria mothe uraigua ati ni wina bata namo ritwa riu thiini wa muhuro wa riua ritwa ria Jehova Ngai ni ria bata ni tondu ni rikuite maundu macio mothe kuma haria waciarirwo ona gukinya hau ukinyite ni hinya no hoti wa ritwa ria Ngai na riri ngakigocera Ngai ngakigoca Ngai ira turaragia na muiritu fulani na no aranjira atiriri ni hari undu agocaga Ngai o rucini okira reke ngwirage mahinda maingi mawira ati ni hari undu agocagira Ngai o rucini okira ekore muoyo ati ni amenyaga atiriri Ngai ndarikitie nake ritwa ria Ngai witu rirogocwo riu uguo nawe ri mwiroreri witu ri yo tuthikiririe YouTube na Facebook na TV-ini ri Ngai ndarikitie nawe eno ndu mweru muturire-ini waku ni atagathagite maundu mega ni atagathagite kugegia ngoro yaku kindu kiria ugwika no kumiriria ihinda-ini riria uri no kumwihoka ihinda-ini riria uri we ihinda-ini ririku no korwo hihi we ihinda-ini ria kurwara ni kumwihoka kumwihoka no mwitikie no witikie atiriri ati etagwo Ngai uhonanagia no ukorwo we ihinda-ini riri ya mathina ni kumwihoka kumwihoka ni tondu wonire rucini ruru rwa umuthi ni tondu Ngai witu ndarikitie nawe Ngai witu atarikitie nawe nikio wi hau ukigerera undu ucio uragerera muritu nigetha mwitikie no menye maundu mothe maritu kana mirigo yothe iria miritu we ni ahotaga na gutiri undu ona uriku uri wa murema niwe uragerera uhoro-ini uyu wa ati watwarirwo kwa ganga kwa uchawi
ndonaga mbere na ndonaga thutha undu ucio uragerera ri Ngai witu ndarikitie nawe kindu kiria gia bata ni kumiriria na kumwihoka muno makiria na kumenya atiriri ati weri ndungihota kunina undu ucio uragerera no Ngai witu mahinda maria wamwita na mahinda maria wamwitikia maundu macio uragerera muthamaki wa thamaki ni ahotaga uguo ri Ngai witu arokira ho muno ni muturire waku arokira ho muno ni muturire wakwa uyu turutite kuri araturutire aratukinyia ha uyu rucini rwa umuthi atarikanitie hamwe na ithui uguo ri twi no ndu wa kumwira ni thengio ni thengio ni thengio nawe ukimwira ni thengio uri o hari uri ukimwambararie ukimutugirie no mwire gutiri ungitake iguru ria mathina makwa gutiri ungitawe mwathani iguru ria uritu ria ndiragerera gutiri ungitawe mwathani iguru ria murimu uyu gutiri ungitawe iguru ria kunyararwo iguru ria gucukwo na gukirirwo gutiri ungitawe kwina ihinda ria kumwira ni thengio ni tondu nima ndarikitie nawe nena mubango mwega iguru ria muturire waku na rio ritwa ria Ngai witu ri ni ria mbarare muno na rio ritwa ria Ngai witu ri rirokigocwo niwe mwiroreri ritwa ria Ngai witu rirokigocwo guku gwa Theophilus TV na nikio tukire kumwira ni mwega ucio tukwihoka ucio tugucuthiriria ucio tukwambararia iguru ria mathina maitu iguru ria maundu macio maritu iguru ria maundu macio maritu niwe tukwihoka iguru ria muturire ucio uraigua ati ni ukuremereire niwe ukwihoka ona nie no we ngwihoka mwene hinya wothe uguo ri ritwa ria Ngai witu rirogocwo rirwambarara na ritugire muno tugakiuga ni thengio kuri Ngai na tukambararia ritwa riake tugithie na mbere na kumenya uria arenda kuhitukira roho wake mutheru kumenya uria arenda no ria tubangire no ria tuthagathagire kuhitukira roho wake mutheru uguo ri ritwa ria Ngai witu rirogocwo na wi hari uri ukauga amen ni tondu nima niribatie kugocwo na kwambarario nguhoya o kaburikio kanini na ningucoka njokererie ndihaririirie menye uria roho mutheru arenda iguru riakwa na iguru riaku we mwiroreri Ngai witu akiri mwega na ni mwihokeku na tutigutiga kumugoca amen. Ingwe kirie guthira
mwambo atumwo ikumi na eri atire watinirie kana acoke na thutha momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba returwo mbirwa-ini ni muthamaki Neru Paulo muira wa ma akirekwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba anderea oirwo na minyororo ina moko na maguru muti iguru agikua momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Zebedi aregithirio mutwe na ruhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momireirie muno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momireirie muno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Yakubu wa Rufayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na thoo momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba
tũraga gũtirĩ ũngĩ tawe. O ũcio tũire ta ũrĩa tũraga gũtirĩ ũngĩ take. Mũhotanĩri, mũtũrũĩrĩri, mũtunĩri mĩguĩ, ũyũ mũtũharaganĩria ithũngũri na irĩma, gũtirĩ take, gũtirĩ na gũtikagĩa take mwĩrorei. Na wamwĩhoka na wamwĩrĩgĩrĩra, maũndũ mega nĩ ũrĩmonaga kuma kũrĩ we. Ndakũrire mũthenya ũngĩ ngĩkwĩra mahinda marĩa mwana atuĩka mwathĩki, na ngĩra ciana citũ ũguo, mahinda marĩa mwana atuĩka mwathĩki harĩ we nĩ agũkenagia, ona nĩ ũmũinaga mũno. Ũtindaga kũrĩa guothe wathiĩ ũkĩina mwana ũcio, nĩ tondũ nĩ agwathĩkagĩra na nĩ akũiguaga. Ũguo noguo tũhuana kũrĩ Ngai, kũmwĩtĩkia na kũmwĩhoka na kũmwathĩkĩra, arĩkaga maũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, na nĩ arĩkwendaga, na no ariugaga mwana wake ũrĩa mwathĩki, o ta ũrĩa nawe ugaga mwana ũrĩa mwathĩki gwakwa. Na rĩmwe nĩ ngiraga ngeyũria atĩrĩrĩ mwĩroreri, na no ngwenda wĩyũrie nawe kĩũria gĩkĩ, tondũ nani ndaneyũria. Ngeyũria atĩrĩrĩ, we wĩ mũtumia kana wĩ mũthuri rĩ, wĩ hau ũnyĩndoreire rĩ, nĩ wanakorwo wĩna ihinda rĩngĩ rĩritũ, ũgathiĩ ũkona rĩngĩ nĩ ũrarĩria mwana waku no ndaraigua, aremire, ũiguaga atĩa ngoro-inĩ? Ũiguaga atĩa? Ũiguaga biũ ũndũ mũru piũ piũ, ũkaigua mwana ũyũ nĩ arahera thĩinĩ wa ngoro yaku. Onokorwo nĩ mane waku nĩ ũmũciarĩte, no nĩ ũraigua heka gap karathi keherete mũtũrĩre-inĩ waku nake. Ũguo rĩ, ngenda gũkũria atĩrĩrĩ, niĩ nĩ njũĩ we wĩ mũciari wa mũtumia kana wa mũndũrũme, nĩ harĩ ũrĩa ũiguaga. Mũthenya ũngĩ ngirĩte rĩ, o ũrĩa ũkiraga ũkĩũria maũndũ wĩ woika rĩ, ngĩũria atĩrĩrĩ, to ũkorwo ũrĩa njiguaga ndaremerwo nĩ mwana wakwa, ũguo nĩguo Ngai aiguaga? Ngĩra Ngai andirikane mahinda marĩa rĩngĩ ndĩramũremera niĩ, mahinda marĩa ndĩraga gũthiĩ na njĩra ciake, mahinda marĩa ndĩreka kinyume na ũrĩa we atendete, kinyume na ũrĩa we endete. Ngĩra Ngai, Mwathani ũrondirikana, ndikanakorwo hihi nĩ ngũiguithagia ũru. Ũguo rĩngĩ njiguaga ndĩ ta mũndũ rĩ, Ngai nake aiguaga atĩa? Mahinda marĩa we ũramũremera, mahinda marĩa onani ndĩramũremera, aiguaga atĩa? We angĩkorwo nĩ ũiguaga ruo rũingĩ biũ mahinda macio mwana ũcio arakũremera, angĩkorwo niĩ nĩ njiguaga ngaigua ũru biũ, ngaigua mwana ũyũ ma, twĩyũrie kĩũria kĩu, tũcokerere Ngai, twathĩkĩre Ngai, tondũ mahinda marĩa twathĩkĩra Ngai nake nĩ arĩkaga maũndũ mega. Aratwĩra atĩa? Aratwĩra atĩa? Aratwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia, Roho wa Ngai ũkiuge ũrĩa ũkwenda kũhĩtũkĩra, niĩ ndĩrekereirie harĩ we Roho wa Ngai, nawe ũgĩthome kiugo kĩa Ngai, onawe ũigue ũrĩa Roho wa Ngai arauga kana ũrĩa kwenda. Ningĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova, akĩrwo atĩrĩ, Jehova Ngai wa Isiraeli niwe ũrakwarĩria.
warĩrio rĩ werĩ mahinda marĩa Ngai witũ akwarĩria rĩ wĩkaga atĩa nĩ kũrema ũremaga ĩ kana nĩ kwathĩka wathĩkaga ona niĩ mahinda marĩa Ngai wakwa anjarĩria rĩ nĩ kũrema nemaga ĩ kana nĩ gwathĩka njathĩkaga yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova akĩrwo atĩrĩ Jehova Ngai wa Isiraeli niwe ũrakwarĩria na niwe ũrakwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ na nowe ũranjarĩria no ũndũ ũrĩa ũngenetie mũthenya wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ araria maũndũ mega nĩ araria maũndũ mega thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ona thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa niwe ũrakwarĩria ngũhe niwe ũrakwarĩria agakwĩra ũũ mohoro mothe marĩa ngũhete rĩ meyandĩkĩre ibuku-inĩ nĩ ũndũ rĩ Jehova ekuga ũũ matukũ nĩ magoka marĩa ngagarũra ũhoro wa andũ akwa Isiraeli na Juda arĩa matũire marĩ atahe ndĩmacokithie bũrũri ũyũ ndaheire maithe mao na nĩmakawĩgwatĩra ũtuĩke wao nĩ ũndũ rĩ Jehova ekuga ũũ matukũ nĩ magoka marĩa ngagarũra ũhoro wa andũ akwa Isiraeli na Juda arĩa matũire marĩ atahe we ũtũire ũrĩ mũtahe thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ũgathiĩ ũgakorerera wĩ mũtahe ndũhotaga gũkĩra kũhoya nĩ watahirwo mahoya ũgeragia gũkĩra wĩte rĩtwa rĩa Ngai ũkaremwo ũkĩra ũgaikara thĩ ũgakira oro ũguo ũgatahwo we ũikarĩte wĩ mũtahe ũtahĩtwo kĩ kũrĩ matahirwo ciana iria tuonaga na maitho nĩ ciatahirwo cigĩthiĩ nĩcio icio tũraragia mũthenya ũngĩ ciatahirwo cikĩrorio kwa ngomoho-inĩ wa ndaimono magĩtahwo makĩrorio ndawa-inĩ magĩtahwo nĩ ndaimono makĩrorio rebi-inĩ na ũnyui wa bangi nĩ atahe ũgĩcoka nawe ũgĩtahwo ciana iria cirĩ ciaku rĩ ũgĩtuo thata ndũgĩaga mwana ũgĩtahwo ndũrĩ mwana ũtũraga wĩroragĩra ciana ciene ũkoria mũthamaki na rĩkorwo Ngai wahe kamwe na rĩkorwo Ngai wahe tarũ ndaiguire ũngĩ akiuga na rĩkorwo wahe ona gatarĩ ritho rĩega na rĩkorwo Ngai wahe ona karathiĩ gathuĩte nĩ watahirwo rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo no nĩ ndĩrakenio nĩ Ngai akauga atĩrĩrĩ nĩ gũka okĩte nĩ ũndũ waku we watahirwo nĩwe ũĩ kũrĩa watahĩirwo nĩwe mũtũrĩre waku kĩrĩa gĩtahe nĩ mũcukani atĩ ũgeragia na nduonaga nĩguo wĩna maũndũ manene
wina maproti no mbia ciaku nĩ ciatahirwo ona wacio nĩ gũteithagia nĩ tondũ wĩ mũtahe nĩguo wĩna ngari cirathiĩ bara no itinũkagia kĩndũ na mahinda marĩa ciainũkia kĩndũ kĩroraga ngaraji nĩ tondũ nĩ gũtahwo watahirwo no ndwĩmenyete no haha Ngai witũ nĩoka na ndũmĩrĩri na akamenya nĩ tondũ we onaga nginya kĩrĩkĩro akamenya thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya thĩinĩ wa aya TV-inĩ kana YouTube kana Facebook nĩ kũrĩ matahirwo atĩ ũrokaga ũgathiĩ wĩra no ndũinũkagia kĩndũ nĩ tondũ wĩra waku nĩ watahirwo. Yes, nĩ tũrona wĩna wĩra no wĩ mũtahe ũmbaga tu kũrĩha rent wonaga cia rent cia kũrĩa na rĩngĩ ona cia kũrĩa ikaga no nĩ watahirwo tondũ biacara yaku ndĩtheremaga nĩ watahirwo. Ngai witũ arauga atĩa? Jehova Ngai wa Isiraeli niwe ũrakwarĩria mwĩroreri agakwĩra ũũ mohoro mothe marĩa ngũhete maya arakũhe haha nĩ kũmandĩka na wĩtĩkie kiugo kĩa Ngai. Mohoro marĩa mothe ngũhete rĩ meyandĩkĩre ibuku-inĩ nĩ ũndũ rĩ Jehova ekuuga ũũ matukũ nĩ magoka marĩa ngagarũra ũhoro wa andũ akwa. Ũhoro ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ matukũ nĩ mokĩte nĩ tondũ nĩ tũthomete kiugo gĩkĩ nake Roho wa Ngai agatũteithia atĩ matukũ nĩ magoka marĩa ngagarũra ũhoro wa andũ akwa Isiraeli. Ũrĩa ihinda rĩrĩ nĩ gũka Ngai onete matukũ-inĩ maya tũrĩ nĩ ekũgarũra mũtũrĩre waku nĩ ekũgarũra ona niĩ mũtũrĩre wakwa. We ũtarĩ mwana ũmwĩgĩre we ũtũraga ũrĩraga nĩ ũndũ wa wĩra Ngai atũme wĩra waku wagĩrĩre nĩ kũgarũra ekũgarũra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. We ciana watahirwo cikĩrorio ndawa-inĩ cia kũrebia na bangi na maũndũ-inĩ marĩa matarĩ kĩguni ma mũhuro wa riũa ma kũmate marĩa mamonagia njĩra ya rĩũrĩro. Ngai witũ nĩ onete. Ngai witũ nĩ kũgarũra okĩte kũgarũra. Wona wetĩkania naniĩ mũthenya wa ũmũthĩ na wĩtĩkie Ngai atĩ ũguo arauga nĩguo. Na mohoro ma andũ akwa Isiraeli na Juda arĩa matũire marĩ atahe ndĩmacokithie bũrũri ũyũ ndaheire maithe mao na nĩmakwĩgwatĩra ũtuĩke wao. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Kĩrĩa gĩothe gĩaku gĩatahirwo, kĩrĩa gĩothe gĩaku gĩatahirwo nĩ gũcokerio ũracokerio nĩ Jehova Ngai. We Mũisiraeli, niĩ Mũisiraeli, nĩ gũcokio kĩracokio ihinda-inĩ rĩrĩ. Mwana ũcio waku watahirwo Ngai witũ nĩ aiguĩte tha nĩ tondũ nĩ egũgũcokeria mwana ũcio. Nĩ ekwagĩrĩra nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti wa rĩtwa rĩa Ngai. Ũtahĩtwo mwena ũrĩkũ? Nĩ kũnyitĩtwo mĩgwate? Ũtahĩtwo mwena ũrĩkũ? Wa mbia?
utahitwo mwena uriku ati ukeragia kuhonoka ukahonoka umuthi wi mutahe ni maundu mathi tondu honokaga umuthi na rucio noke muthenya ucio ungi no ritwa ria Ngai kana kiugo kia Ngai ni kirauga atiriri ni gugucokia bururi-ini ucio aheire maithe maitu ke njokere ndimacokithie bururi uyu ndaheire maithe mao ni makawigwatira bururi uyu bururi ucio ri kana hau uriri kindu kiria giothe kiheane ni Ngai ri bururi ucio ahete maithe maitu ri akuhete ki ni muturire waku ugacire ni kugacira kwa muturire ni kugacira gwa ciana ciaku witurire kuringana na uria Ngai aheanite tondu giciara ciana ciaku icio ri ugithi kuiga wira ucio waigire ri ndwaigaga nigetha ugatuika kiriro iguru ria muturire waku asa ndwaigaga ugiciarwo ri kana ukihika ri ndwahikaga nigetha ukinye mucii ucio wage ciana ni gutahwo watahirwo wahikaga nigetha ukinye bururi ucio wa kihiko wakinya bururi ucio wa kihiko Ngai akuhe ciana akurathimire no ukiaga gukinya bururi wa gwiturira na ciana ciaku na kwigira ciana ugitahwo ukiaga gukinyanira haria Ngai witu endaga ni tondu Ngai witu endaga atiriri mahinda macio miake uratara utagite ciana ri Ngai witu endaga wona wakinya bururi wa kihiko ri ukinye kou no gie ciana no gacire ucio niguo wendi wa Ngai witu no muthenya wa umuthi akauga atia utuike wao uguo niguo Jehova ekuga ciana iria Ngai athete ituike ciaku urari thata urari munyite migwate gutahwo ugatahirwo ciana cia nda yaku iria matumbe ma nda yaku magatahwo ukageria guthie thibitari mwena uyu ugathondekwo no gutire mwana ukagia ukageria guthie gwikirwo aria mekiragwo wona kaguciarwo agathie ni watahirwo ku onini-ini waku watahirwo ku gicagi-ini kiria waikaraga kuu nikuo watahirwo ni ndaimono cikihita cikiuga ndukagacira cikihita cikiuga mucii waku ndukarugama cigitaha muturire waku cikigwatira kindu gitahe makigwatira utonga waku makigwatira kiria Ngai akuhete ritwa ria Ngai witu rirogocwo no mandiko makandirikania makanjira atiriri ati ni ihinda Israeli Juda aria matuire mari atahe ndimacokithie bururi uyu ndaheire maithe mao tareke turuge tuthie verse 17 tuigue Ngai uria arauga na ni undu ni ngagucokeria hinya waku ni undu ni ngagucokeria hinya waku na nguhonie
matihia maku ngagucokeria hinya waku egugucokeria hinya waku na kuhonie matihia maria mothe utihitio ni tunua twa andu ati ucio igaga biacara igithiraga ati ucio wamuona ona ndari mwana ndari ona kamwoguo matihia macio negugucokerithia hinya waku agucokerie hinya waku hinya wa maciara maku atuma matumbe meyumbe thiini wa nda yaku wigire mwana we utoire wititwo thata ta Elizabeth gutiramakania wina miaka igana kiugo kia Ngai giatwirire Elizabeth ari mukuru ona Zakaria ari mukuru no Ngai ndagire kumahe mwana ni amaheire tondu ni mwihokeku na haha kauga atia ni undu ningagucokeria hinya waku na nguhonie matihia maku oguo niguo Jehova ekuga oguo niguo arauga muthenya wa umuthi wa mwitikia no mwihoke muthenya wa umuthi umucuthiririo mwire muthamaki wa thamaki kumanagia no umuthi ni tondu kiugo giaku ni kiuga na nie ni ngwethana nawe njikare no thingu no theru no horo wa ma nigetha muthamaki ugiuka kunjaura taho-ini uria nie ndatahirwo na nie njikire witikio ngwitikie Ngai njitikie ati ni uheanaga mwana njitikie ati ni urathimaga wira wa moko ma mundu njitikie ati ugaga uria turathimaga tugithie na tugicoka oguo niguo Ngai witu egwika eherie matihia maria wanatihangio mucemanagia nao mucemanagia na andu magakwirorera oguo na mwena ona mwamwona ndari ona kamwe athiete thibitari kumie mwe nginya ena ri ingi ona mwamwona akiumagara wira-ini gutire kindu wira ucio murehagira ena ngari barabara-ini no wamwona ndari mbere na ndari thutha mumwonaga nako tathie mukuru uria tathie kuria githaka-ini gia Githurai kou nakuo ciana ciake ikoragwo matihia macio Ngai witu muthenya wa umuthi ni aroka akuhonie matihia macio wanatihio ni tunua twa andu wanagererio moritu na tunua ni arahonokire ringi ahonokaga akigwaga uria ngoro yaku ni koragwo irireirie gutungatira Ngai no nduhotaga ni tondu ni watahirwo ngoro yaku ni koragwo irireirie gutungatira Ngai no tondu ni watahirwo ni maroho ma divaina wikoragirira urio kou etikia Ngai muthenya wa umuthi ni tondu matihia macio Ngai ni aroka gukuhonia no ni wetikira na witikie Ngai no mwihoke ritwa ria Ngai ithe witu rirogocwo ritwa ria Ngai ithe witu rirwambarara agiuka kuhonia matihia maria wanatihio ona nie kuhonia matihia maria ndanatihio Ngai witu ni okite niguo aratwira ti Pastor Betty wauga asa no ni kiugo giake kirauga tathikiriria wigue ati ona ni waikirio mathire magiguikia
tathikiriria uigue nigukorwo magutuite muikio ta kiano, magutuite muikio ta kiano, makiugaga atiri riu nirio Zayuni, itura ritari mundu urirumbuyagia. Riu nirio Zayuni, itura ritari mundu urirumbuyagia. Ngai witu ni aroka gukurumbuia muthenya wa umuthi. Wanagerera, wanakorana na moritu, nindirona na ngetikia ati ona wewe bururi wa nanja no kuri mahoritu ukoranite namo, ati ona andu moragia wagirire ki tondu na mbia ciaku itirumaga moko, ukambiriria kuonaniririo. Riu nirio Zayuni, itura ritari mundu urirumbuyagia, gutiri mundu ukurumbuyagia. Othe no kwaria maragia, makiugaga ciugo icio twaria. No Ngai witu ngakenio niwe, ni tondu muthenya wa umuthi ni atua matua gukuhonia matihangia maria wanatihangio ni thu, matihangia maria ndanatihangio ni thu. Ni maigana matingitarika, ni maingi. Ona agiaga ciana igithiaga, riu no itihangia. Ukagia wa mbere, ukagia wa keri, ukagia wa gatatu. Itikia Ngai muthenya wa umuthi ati mwana uria ukugia ni wa kirathimo. Mwitikie, mwihoke Ngai uyu mwega, uyu utathekagirira andu, utaguthekagirira andu magiguthekerera, uyu uragwiciria meciria mega muthenya wa umuthi. Akauga ihinda ni riri ria gukuruta kuria guothe we watahirwo, akurute kuu watahirwo, kuri twatahirwo icagi-ini, kuri mundu watahirwo muthuri, muthuri ucio aturaga na umaraya, ona ndakindagiria nyumba. Muthuri agitahwo ni roho wa umaraya, arugarugaga uu, aroraga uguo, akirora haria guthie kumba. Mwihoke Ngai ni tondu ni aroka kuruta muthuri ucio kuu atahirwo, agitahwo ati ukiraga rucini, oritie muhiki mwega kumuruta nako na we nyumba. Itikia Ngai ni tondu kuu atahirwo, muturire wake ukirorio na kuu agitahwo, akinyitwo migwate. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Muthamaki wa thamaki ni okite kumukura. Ngai witu ni mwega, ni tondu ni atukira na maundu ma magegania rucini rwa umuthi. Wona twetikie na tumwirigirire na tumwihoke, uguo niguo areka. Ninge Jehova ekuga atiriri, andu aria matahitwo
mataheirwo a Jakubu nĩngamacokia hema-inĩ ciao, ona kuo kũndũ kwao wa gũtũũra ndĩkũiguĩre tha, ona kuo kũu ũtũũraga, itũũra rĩu ũtũũraga wĩiguĩrwo tha. Wĩ itũũra-inĩ rĩrĩkũ ihinda-inĩ rĩrĩ? Wĩ itũũra-inĩ rĩrĩkũ Ngai witũ nĩ arakũiguĩra tha mũthenya wa ũmũthĩ? Itũũra-inĩ rĩu ũrĩ, ona kuo kũndũ kwao wa gũtũũra ndĩkũiguĩre tha, kũndũ kwao wa gũtũũra ndĩkũiguĩre tha. Ũtũũraga kũ? Ndũũraga kũ? Mũtũũrĩre wakwa rĩ, wĩha? Hau ndũũraga rĩ, hinyĩrĩirio rĩ, kũndũ gwakwa gwa gũtũũra kũrĩa ndũũraga? Ndũũraga kĩhiko-inĩ gĩtarĩ na cama, ndũũraga kĩhiko-inĩ gĩa kũrumwo na kũnyararwo. Kũndũ kũu gwa gũtũũra Ngai witũ akũiguĩre tha, agarũre kũndũ kũu ũtũũraga. Ũtũũraga ũrĩraga maithori, ũtũũraga ũhingaga mũrango guo, ũkoria Mwathani nĩ kũ gũkũ ndokire, nĩ kũ gũkũ ndenyitithanirie nakuo. Ngai akũiguĩre tha kũndũ gwaku gwa gũtũũra, kũu ũtũũraga Ngai akũiguĩre tha. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ona kuo kũndũ kwao gwa gũtũũra ndĩkũiguĩre tha, ndĩkũiguĩre tha. Ona kũu ũtũũraga wĩra-inĩ, ona kũu ũtũũraga bũrũri wa nanja, kũu andũ matendaga gũkuona, Ngai ekũiguĩre tha, agarũre kũu, wĩtũũrĩre na wĩthũkũmĩre na ũikare ũrĩa wendaga. Kũu ũtũũraga ũrĩraga, waumire gũkũ atĩ wathiĩ wĩra, no ũtũũraga kĩrĩro nĩ ũndũ wa ũrĩa ũherithirio. Nĩ egũkũiguĩra tha, nĩ ekũgarũrania maũndũ, na ciothe ciake cikorwo igũrũ rĩaku we. Kũndũ kũu ũtũũraga akũiguĩre tha Ngai witũ, kũu ndũũraga ona niĩ. Anjiguĩre tha, tondũ akĩiguĩra kũndũ kũu niĩ ndũũraga tha rĩ, ona niĩ ũrĩ ndĩmũiguĩre, ndĩmũgarũrĩre maũndũ, tondũ tha cia Ngai mahinda marĩa ciaharũrũka atũiguagĩra tha, akareka tũtũũre, agatũiguĩra tha, akareka tũgĩe na hinya wa gũkinyũkia, agatũiguĩra tha, akareka tũigue kiugo gĩake, tondũ nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩkorwo na ndũigue kiugo kĩa Ngai. Agatũiguĩra tha, agakũiguĩra tha, ũgetũũrĩra mũciĩ ũcio ũiguaga ũhuana mwaki, tondũ wa ũrĩa ũtihangĩtio, tondũ wa ũrĩa wĩkĩrĩtwo nguraro. Ngai witũ akũiguĩre tha, wĩ kũndũ-inĩ kũu, itũũra rĩu. Ndaumire gwitũ Nyandarũa ngĩthiĩ ngĩhika Nyĩrĩ, no kũrĩa ndathire rĩ gũtikarĩkaga, nĩ mathainirwo. Kũndũ kũu Ngai akũiguĩre tha. Ndaumire Naikuru
ngithie ngihika Murang'a no kuria ndathire ri ndahikire kwago na aragori gutikarikaga itikia Ngai wihoke Ngai kindu kiria kiangenia ni ati ni aroka kunduta mateka-ini ritwa ria Ngai witu rirogocwo na ria mbarare itikia Ngai muru na mwari wa ithe witu itikia Ngai wewe Facebook na YouTube itikia Ngai ati muthenya wa umuthi muturire waku ni uracenjio ni Ngai ni uragarurwo ni Ngai kuria watahirwo indo ciaku iria ciatahirwo thayo waku uria watahirwo umenyo waku uria watahirwo Ngai witu ni aragucokeria wakiraga tene ugeka undu ugakurehera mbeca no umenyo ucio ugiuka ugitahwo ni ndaimono wa maundu maria wekaga kana indo iria wathondekaga riu ikaraga totoi undu ona uriku na kiheo kiria Ngai akuhete ni gia kurehagira mbia ni weriagira no kanyua no ugiuka ugitahwo kiheo giaku gigithie na ndaimono. Hallelujah. Ngai witu ni atuiguireire tha wona twamwihoka rucini rwa umuthi na tumwitikie ni tondu ni Ngai mwega. Tukuinamia mothio maitu tuhoe na tucokerie Ngai ngatho ni undu wa kiugo giake tondu ni mwihokeku na kiugo giake ni kiama. Baba ni twagutia ni twakwambararia ni tondu ni tutahitwo maundu-ini maingi Mwathani twanatahirwo indo citu twanatahirwo ciana citu Ngai twanatahwo muthamaki nginya ruciaro rwa matumbi manda citu Mwathani tugaikara turi thata tuteguciara Mwathani tugetagwo thata. Ngai witu ni wotwira muthamaki ni uratuhonia matihangia macio twanatihangio Mwathani matihangia macio twanatihangio makwaga ciana Mwathani na gwitwo thata kurumwo na kwagirwo kiene Jehova matihangia macio mothe ni uroka gutuhonia utwikire maundu mega muthamaki mwega kihonie mwiroreri muthamaki Ngai witu uyu wananyararwo muthamaki agekirwo nguraro iguru ria ciana ciake ni undu uria muthamaki ciana ciururire ni undu uria ciana ciagire kiene ni undu uria ciana itare mbere na itare thutha Ngai muiguire tha muthamaki uyu watahirwo wira-ini wa moko make Ngai gutire kindu ainukagia muthamaki muiguire tha Ngai rucini rwa umuthi ni tondu wi Ngai na gutiri ungi tawe cerera ngoro ici muthamaki o mundu Ngai ithe witu ya matwiroreire muthamaki o mundu ni kuri haria mwena uria anatahirwo ni ngoma tuiguire tha muthamaki no tuhonie nguraro muthamaki tuhonie tu ni tondu wi Ngai honia nguraro cia eroreria ya Mwathani maiguire tha muthamaki mahonie muthenya wa umuthi ni tondu wi Ngai mwega na mutugi na muiguatha twakugoca na twakwambararia tutekuriganirwo muthamaki ni ha watwariria thiini wa Theophilus TV twamitega moko-ini maku Ngai oro hamwe na ndungata ciaku cie moko-ini maku muthamaki uri tha kiugo kiu nakio twakineana moko-ini maku Ngai reke gituike uteithio thiini wa ngoro-ini citu na meciria-ini na miturire-ini twagitikia na twakihoka Ngai ithe witu na tuikare no thingu no theru no horo wa ma Ngai nigetha ugiuka Ngai ithe witu njira-ini ya gutuhonia Ngai ithe witu na guturuta migwate kuria twananyitwo ni mucukani Ngai kuria twatahirwo Ngai
ukore uthingu no theru no horo wa mawone gwa kugera ugiuka gutuhonia Ngai na guturuta muthamaki migwate-ini Ngai nitwakugoca na twakwambararia uroneneha muno no tugire ni tondu wi Ngai thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru nitwahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ni wagoca ritwa ria Ngai mwiroreri nie no ndirarigoca na ndigatiga kurigoca onawe ndugatige kurigoca na teru tondu ndagika citu citigaritie ithano ngukugira kwa heri nigetha tuonane muthenya wa rucio na tukuonana nanie kuonana na kiugo kia Ngai na tukuonana na bishop na tukuonana na reverend ne kuonana na kiugo kia Ngai haha kwa haha kuhitukira kanua ka bishop kuhitukira kanua ka reverend. Ngai wa moyo arokurathima ugiikara hau thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai turianagire hamwe nawe kiugo giki kia Ngai tukanyuanira hamwe nawe kiugo giki kia Ngai. Rathimwo muno handu-ini ha kamera etagwo Mirika Karioki, handu-ini ha producer ni Jimmy Kiongo na nidirehoka nao ni makwira kwa heri ya kuonana siku ya kesho na tutakuita siku ya leo mbarikiwa ukiendelea kutazama vipindi vyetu siku ya leo. Ubarikiwe sana mtazamaji, tunakupenda in Jesus name. Amen. Amen. Hallelujah. Wewe Ngai Theophilus TV Murata.